Mathaa-inĩ ma mĩaraho mũthenya wa mwambĩrĩro wa kiumia, mathaa manini tu thutha wa bũrũri gũtũngwo nĩ ũhoro wa gĩkuũ gĩa seneta wa kaunti ya Garissa Yusuf Haji, na thutha wa andũ a bamĩrĩ yake na arata gũcemania mathaa-inĩ manini tu gwake mũciĩ mwena wa Riverside gũkũ Nairobi. Mũthabara ũyũ wa ngari cia atongoria, andũ a bamĩrĩ ya Haji hamwe na cia maabitha a ũgitĩri ikambĩka thabarĩ ya gũtwara mwĩrĩ wake mũthigiti-inĩ wa itũra rĩa South B mbere ya mahoya ma thaa 10 kũringana na wĩtĩkio wa gĩithĩramu. Mahoya maya magĩthiĩ na mbere, kaburi ga gũthika Haji nako no kũharĩrio kaburi-inĩ cia gĩithĩramu cia Lang'ata kũringana na wĩtĩkio ũcio, na thutha wa mahoya mwĩrĩ wake ũgatwarwo kaburi-inĩ icio nĩ ũndũ wa mathiko. Hĩndĩ ĩno yothe nao President Uhuru Kenyatta, mũnini wake William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga hamwe na maspika a bunge cierĩ marĩ thabarĩ-inĩ kuma kaunti-inĩ ya Kisii nĩguo onao maugire Haji ũhoro hamwe na atongoria angĩ ta gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho na mũingĩ wa bũrũri. Makinya mwĩrĩ wa Haji ũgatwarwo irima-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe ũkuanĩirwo nĩ arata hamwe na andũ a bamĩrĩ yake, na thutha wa mathiko President Uhuru Kenyatta nowe ũhetwo kamweke ga kwarĩria mũingĩ handũ-inĩ ha atongoria, akiuga mũtũrĩre wa Haji ũrarĩ wa gũtungata bũrũri. President akĩũria akenya mathome na mũtũrĩre ũcio wa Haji wa kwĩhotha gũtungata andũ ake na bũrũri. Mũnini wa President William Ruto nĩ acakaĩte Haji ta mũndũ ũrendete bũrũri wake na mũndũ ũratĩithĩtie rũhonge rwa wathani wa matũũra kũrĩa guothe anatungata. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ gĩtugĩ kĩa bata harĩ ũtongoria, no agacokeria Ngai ngatho nĩ mũtũrĩre wa Haji. Nake Speaker wa Senate Ken Lusaka augĩte egũtũra aririkanaga ciugo cia ũcamba na cia motaro na irĩ kĩguni cia Haji rĩrĩa marakoragwo mĩhang'o-inĩ ya bunge ya Senate. Nake Speaker wa bunge ya kĩbũrũri Justin Muturi augĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 15 rĩrĩa Haji arĩ mũmbunge na ona ũteti-inĩ wa kĩama gĩa KANU, Haji ararĩ mũndũ ũratetagĩra gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri. Haji akuĩte arĩ na mĩaka 81. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.